Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũgano na mwathani ũgũcũ nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ tũhe twananie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya twĩna topic njerũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe, na nĩ ihoya atĩ Ngai nĩ athiĩ na mbere gũgwaka, nĩ athiĩ na mbere gũkũmĩrĩria ona gũkũhe hinya kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa twĩrutaga na maũndũ marĩa twaranagĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hinya wa gũkirĩrĩria, endurance. Ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria, na nĩkĩo na gĩthũngũ twĩtaga endurance kana perseverance. Ti maũndũ maingĩ mahingaga mũndũ ategũkirĩrĩria, kana ũngĩaga hinya wa persevere, wa kũmĩrĩria kũhĩtũkĩra ũndũ mũritũ ũrahĩtũkĩra. Kũmĩrĩria gũtiũkaga rĩrĩa maũndũ me mega, gũkaga rĩrĩa maũndũ matarĩ mega kana rĩrĩa maũndũ matarathiĩ ũrĩa ũngĩcirĩria, na Ngai agakwĩra atĩ wĩyũmĩrĩrie wĩkĩre hinya no gwa kahinda ti ũndũ wa gũtũra. Na tũratũra kahinda andũ mona inconvenience nini kana kaũndũ gatarĩ kega oro rĩmwe magacenjia. Ũrarutaga wĩra na wĩra ũcio ũrarĩ mwega, no nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini gathũka kana gatanathiĩ ũrĩa ũgwĩciragia, ũgacenjia ũgatiganĩria wĩra ũcio. Ũrarĩ thĩinĩ wa relationship na nĩ ũtĩkĩte time kũ-build relationship ĩyo, no nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini karahanĩkire thĩinĩ wa relationship ĩyo, nĩ wĩra ũcio nĩ wamĩtiganĩria. Nĩ waiga atĩ athuri ti ũmwe ta arutwo arĩa ti 12 ta arutwo arĩa 12 a Mwathani, ũgatiganĩria. No reke ngwĩre nĩ hakoragwo na kĩrathimo gĩa gweterera. Ngai akĩte mũtũrĩre na njĩra ya rĩrĩ, hakinya maũndũ magathũka, nĩgetha one arĩa mena grace, arĩa mena hinya wa gũthiĩ na mbere wa kũmĩrĩria, nĩgetha matuĩke a kuona kĩrĩa eranĩire. Na reke njuge ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe Ngai differentiateaga andũ arĩa momagĩrĩria na arĩa matomagĩrĩria. Ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe Ngai ahũthagĩra kũ differentiate nũ kwamũkĩra kĩrathimo na nũ ũtekwamũkĩra kĩrathimo, tondũ maandĩko nĩ marĩtie maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ kũmĩrĩria. Ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahĩmbĩria 10 kuma mũraini wa 36, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga mũkamũkĩra kĩrĩa eranĩire. Nĩ gũkorwo kahinda kanini gathira-rĩ, ũrĩa ũroka nĩ egũka na ndegũtĩra, no mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agatũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. No angĩgacoka na thutha, ngoro yakwa ndĩgakenio nĩwe. No ithuĩ tũtirĩ athiritũ arĩa macokaga na thutha makora, ithuĩ tũrĩ thiritũ arĩa metĩkagia makahonokio. Maandĩko maratwĩra ũhoro wĩgiĩ wa kũmĩrĩria. Maũndũ ti mega no nĩ ngũmĩrĩria. Situation ĩno ndĩranjaka na ndĩrahe gĩkeno no nĩ ngũmĩrĩria. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũma njigue ndĩ comfortable no nĩ ngũmĩrĩria. Nĩ ndĩrahĩtũkĩra kĩmera kĩritũ no nĩ ngũmĩrĩria. Maũndũ matirĩ ũrĩa ndĩreciragia nĩ megũkorwo mahana no nĩ ngũmĩrĩria. Ngai arĩhaga irĩhi rĩake arĩa momĩrĩria. Ngai aheaga mũcara arĩa momĩrĩria, ti arĩa matiganagĩria, ti arĩa maũndũ maritũha hanini nĩ macoka na thutha nĩ matiganĩria, nĩ matigana na project ĩyo. Ngai aheaga ngerenwa yake kana mũcara wake andũ arĩa momĩrĩria. Na reke ngwĩre okorwo nĩ kũrĩ weapon ĩhotaga kinya ngoma, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio, nĩ weapon ya kũmĩrĩria. Ngoma ndarĩ na thĩna na arĩa makinyaga handũ maka give up. Ngoma ena thĩna na arĩa momagĩrĩria makaiga. Okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkamũkĩra kĩheo kuma kũrĩ Ngai igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũcio nĩ niĩ, na nĩ ngũmĩrĩria. Akarũgama hau akaiga gweterera Ngai, tondũ nĩ ndĩramenya atĩ ona thĩinĩ wa ruo rũrũ ndirĩ wika, ona thĩinĩ wa inconvenience kana kĩũndũ gĩkĩ ndaigua gĩkĩhatĩrĩirie ndirĩ wika, Ngai arĩ hamwe na niĩ. Andũ acio makomĩrĩria, makeĩkĩra hinya, kinya ndagĩka ya mũico magatuĩka a kwamũkĩra kĩrĩa Ngai eranĩire. Kĩrĩa kĩ differentiateaga success thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ability yaku ya kũmĩrĩria, ability yaku ya kuga ndigũtiganĩria, nĩ ngũthiĩ na mbere. Nĩngeretie ũndũ ũyũ na ndiramenya kũrathiĩ atĩa, no na tondũ nĩguo ndĩraigua ndĩ persuaded nĩ Ngai nĩ ngũmĩrĩria. Quitting kana gũtiganĩria ũndũ gũkiriĩtaga habit thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩkorwo gwĩkaga kaũndũ karitũ hau ga quit, reke ngwĩre
iyo ikinyaga handu ati kinya next time ugakorwo uri so easy gukwit. No riria womiriria ona wone undu hana atia, reke ngwire undu ucio uguka no kuhituke tondu ni umiriirie. Ta mundu uria waigire tough times do not last but tough people last. Mahinda maritu matituraga, no andu aritu aria maugaga na mahinda maritu moka matigucenjia na matigutiganiria, acio ni maturaga. Tugukorwo tukerihorerie kumiriria niho kana gukiririria na niho ingikuhoera my brother na my sister, whatever situation you are in, kana wikimera kiritu kana wikimera kihana atia, utuike wa kumiriria na nigetha ukamukira kwi Ngai kiria eranire. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria uhoro wigie kumiriria na gutwariria uhoro wigie gukiririria, ati nitwagirwo ni gukorwo turi andu aria makiragiriria. Riria maundu mathuka tutigatuike andu a gutiganiria, tutigatuike andu a kweherera maundu maritu oro rimwe, no tutuike andu a kwikira hinya na nigetha tukatuika a kwamukira kiria weranire. Tukinya handu maundu makarituha na maundu magathuka na tukaigua ta gutiganiria, tuhe grace ya guthie na mbere, utuhe grace ya kurugama na nigetha maundu maria meranirwo mwathani magatuika maitu. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Nindacokia ngatho na ndakena mundu wa kunyitana hamwe nani. Ona ni thengiu ni undu wa gucia time yaku nani, thengiu ni undu wa comment icio uradumira, ona gucia message ni twike kirathimo kuri mundu ungi. Umiriria ni kuri na mushara ona womiriria. Ngai akurathime na gwike wega. Asanti. Tiria thayo na thengiu muno.